Nĩ igongona rĩkoragwo na mũtabarĩre wake wa mwanya na rĩambagĩrĩria na gũcokanĩrĩria anake arĩa marĩ mũbango-inĩ wa kũgimara kuma wanake-inĩ nginyagia ũthuri-inĩ. Macokanĩrĩrio, mwanake ũmwe ũrĩa ũkoragwo athurĩtwo kũrũgamĩrĩra rika rĩrĩ rĩa wanake acokaga akaneo matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ athuri a kĩama, kĩrĩa kĩonereria atĩ nĩ agathĩkwo mahinya ma gũtongoria rika rĩrĩ rĩa manyata, na o rika rĩkoragwo rĩhetwo rĩtwa rika rĩrĩ rĩkĩnanio kimayana. Kwa hii familia ambayo ni ya kutawaswa kwa kijana leo kupewa chief ya traditional, na hii sherehe inakuanga kwa kila rika. Vijana wakisha kuwa wakubwa watairiwe, alafu wanapatiana jina ya wanapewa jina. Sasa leo ilikuwa ni sherehe kubwa ambayo vijana hao wanakuja kutawaswa kama mkubwa wa hiyo rika. Amukira mahinya maya igongona rĩa kũmũrathimithia nĩrĩo rĩcokaga kũrũmĩrĩra na nĩrĩo rĩmũtemagĩra njĩra ya gũkinya makinya ma ũtongoria wake. Evans Laum akĩhokerwo matamu ma gũtongoria anake aya arĩa macũnĩirie 1000 a rika rĩrĩ rĩa kimayana, arĩa a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 20 nginyagia mĩaka 25. Sisi kama kimayana, we are a society, we are a age that has accepted change. And the radical changes that are coming in our country and in the world, we accept them because we are learned people. And so, concerning the FGM, we are supporting our girls to say that no FGM, because we know and we have through AMREF and other organizations. Athuria ya rũrĩrĩ rũrũ meyumĩragia kwa wĩingĩ gũka kũrathimithia ciana ciao, na igongona rĩa kũheana matamu rĩa rĩka, anake aya macokaga kũina ndumo cia rũthiomi rwa kĩmathai nĩguo gũkũngũĩra. Na hii sherehe linapatia vijana mwelekeo. Na hawa vijana kuna wale wako university, kuna wale wako madaktari, kuna wale ambayo ni walimu. Lakini hii sherehe ikimalizika tu kwa siku ya leo, Mungu akitujalia wote watarudi shuleni. Na hata huyo kijana ambaye alipewa hiyo jina leo ya kuwa chief wa rika, huyo kijana ako form 3. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Eldamat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ, anake aya makĩnyua muuma wa kũgitĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.